Nĩ tũgũkũrehera ithaa-inĩ rĩu rĩngĩ ndeto ĩno yothe wakorwo ũgĩtwĩra. Tũgĩthiĩ na mbere, kũrĩ na ciũria cianjĩtie kwĩyumĩria ciĩgiĩ mamwe ma mendekithia thĩinĩ wa BBI marĩa magũkorwo magĩkinyanĩrio ũtaũku wa kuga kana gũtabarania na njĩra nene. Rĩu ũmwe wa marĩa mareyumĩria nĩ atĩ MCAs rĩu nĩ marĩamũragwo ta ministers thĩinĩ wa county, gũkĩriga kana ũndũ ũyũ waga kũgagaia ũigĩrĩrĩki wao wa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya magavana. Nũngari wa Kamau nĩ aranĩirie na ataaramu a watho nĩguo gwetha ũtaũku ũyũ. Thutha wa mĩhang'o ya ũngania wa thairi mirioni 1 iria ikũhũthĩka gũtongoria mĩhang'o ya referendum gũkũ bũrũri-inĩ kũrugũrio, kũroneka kũrĩ ona bata wa ũtaũku wa maũndũ matiganĩte marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa BBI. Macho yetu kwenye runinga. Ũmwe wa marĩa mambũrũrĩte mawoni mahiũ nĩ rĩendekithia rĩa atĩ MCAs rĩu no mamũrwo ta ministers thĩinĩ wa thirikari cia kaunti, gũkĩriga kana ũndũ ũyũ nĩ ũkũgagaia ũigĩrĩrĩki wao wa kũnyabara wĩra wa magavana. Kureta minister thĩinĩ wa National Assembly kana kureta minister thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo County Assembly, one, tũgũkorwo tũkĩ reduce the number of the committees iria twĩ nacio. Twa reduce the number of the committees, nĩ twa reduce cost ya administration, nĩ ũndũ rĩu every time matũnganaga no nginya makĩheo allowances na iria akoragwo i nyingĩ mũno. Thiĩ na mbere tũgĩ-strengthenaga kana tũkĩongagĩrĩra mabinya institutions citũ ta icio cia Auditor General. Ndũgacoke kũriganĩrwo atĩrĩrĩ, kwĩna institutions ingĩ cia oversight ta andũ metagwo IB, EACC, na nĩ mara coordinate na wabici ya DCI. Koguo oversight ĩtikamakia andũ, institutions iria twĩ nacio iria ikoragwo iki act in collaboration with each other. We must provide that anyone who is going to serve as a minister in the county government must have a degree. Ũndũ ũngĩ ũrabatara ũtaũku mwega nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkinyanĩrio kwa watho wa maiganania, ũndũ ũyũ ũkĩoneka to gũcũngĩrĩria gũkorwo na namba nene ya mbunge gũkĩra arĩa mekuo kwa ihinda rĩrĩ. Kĩama nĩ kĩrĩheagwo mbeca extra cia political funds angĩkorwo nĩ gĩkũreta ayuthi aingĩ, nĩ gĩkũreta atumia aingĩ na persons with disabilities aingĩ. Wareta ayuthi aingĩ ũkapewa 5% extra, wareta atumia aingĩ ũkapewa 5% extra, na wareta person with disabilities aingĩ ũkapewa 5% extra ya mbeca iria ũrarĩ ũkabewa. Koguo nĩ kũ encourage kĩama gĩkoragwo gĩkĩmenya atĩrĩrĩ, atumia nĩ andũ a bata thĩinĩ wa bũrũri witũ, ayuthi ona andũ arĩa matũraga mena persons who are differently abled, ona mo nĩ andũ important. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria mendekithia maya nĩ ĩratongorio nĩ mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed, ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Dagoretti South Dennis Waweru, makoretwo makiuga mekuoya ihinda rĩa kiumia kĩmwe kũngania thaĩri na thutha mũtheri itwarĩrwo kamĩtĩ ya IEBC. Na haha harĩ na mũhĩnga ũngĩ, kuona IEBC ndĩũmbĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire, kuona amwe makamishna nĩ merĩga kwĩyeheria. Angĩkorwo the remaining three matira meet kĩndũ gĩtagwo quorum, no nginya panel ĩrĩa ĩra-appointirwe make sure nĩ kwagĩa na appointment nĩgetha kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo quorum. Thutha wa mũgithi wa ũcenjia wa gatiba gũkũra ceceni-inĩ na rwĩmbo rwa rege gwakĩrĩrio, harĩ ona ngero ĩngĩ ĩbatiĩ kũrũgwo, kuona gũtirĩ na watho mũhĩtũkie ũngĩhũthĩka gũtongoria bũrũri thĩinĩ wa referendum, na ũũ nĩ kuga atĩ gũtingĩtabanio referendum hatarĩ na watho ũyũ. Mũturi Kĩgano nĩ aratũtarĩria ikinya rĩrĩa rĩbatiĩ gũtacũkio. Rĩu mbirũ icio ciothe cierĩ nĩ itwarĩtwo gwĩ speaker, na ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ngwĩciragia ahota gũka thĩinĩ wa nyũmba ya bunge oige nĩ mbirũ ĩrĩkũ ĩgũthiĩ na mbere. Ona thengia wa maya mothe, ũnyiti mbaru wa riboti ĩno nĩ ũhũrĩtwo njeki thutha wa mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi kuga marĩ thutha wayo 100%, kuona nĩ maiganĩire na mendekithia marĩa marĩ thĩiniĩ. ANC party now supports the BBI process and urges all Kenyans to come together and participate in this process. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Mwĩroreri wa Kameme TV, bathi ya Kameme matũra-inĩ nĩ yakinya mũthia. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũgacoka gũcemania rĩngĩ kiumia gĩũkĩte Ngai atũkinyanĩrie. Ngũtige na ciugo cia Dalai Lama: ambĩrĩria harĩa ũrĩ na ũndũ ũrĩa wĩnaguo na ndũkaũhũthĩrĩrie kana ũũmene. Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tuma na Wangũi wa Mwangi, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike. Gĩa na ũtukũ mwega na ũririkane wĩ wa bata. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kupata hii kama skiza tune yako.